Ino niyo Nyau iria ikoretwo ikinyamaria Aikari itura ria Kagondu Ndenderu kaunti ya Kiambu. Kuringana na Aikari ya maugite mari na kimako kinene kuona uria Nyau ino iratharikira mundu ni undu uri na kiriga kinene. Niro ndogwire kindu kianyita maguru kianjia kunuma riu wira wakwa ari ndiamenyire niki mbere no ndaigwire kindu kiarituia kuguru riu ndanjia gukima riu niro ndonire Nyau yauma kuguru gwakwa yacoka yateng'era na niguo gwithema kurumwo ni Nyau ino Aikari aya maraikara methaite na matharaita mothe maria mangimitharikira namo ona andu gwikira mibuto iri. Riu kuma ndarumwo riu ni ndirathie njikiritwe mibuto iri tondu ni ndonire riri wina mubuto umwe ri wahota gukuira guku riu ni ndoya mibuto iri ndekira maguru gwiciria no kamulika no wone ndina mibuto tu ino tondu ndarumirwe no uyu riu ni uyu ungi ndirekira. Kuringana na nyina wa Njoroge uria wonire Nyau ino ikiregera nduka-ini imwe ugite Nyau ino iri na utiganu na Nyau iria ingi no wageria kumikiria mahiga iroya ne karia. Niguo ndokire ngioya ihiga ngimikiria guku thiini ndamikiria guku thiini nioire ihiga riu igikira kanua nie ngitua kuoya ria keri ngiona Aikari aya ni marikitie gucina Nyau ino no ti kuga ati ni mahotete kunina thina uyu kuona ni irumite ngui na Nyau ingi itura-ini riri. Riu Aikari aya ni moretie thirikari ya kaunti ya Kiambu kumetika mbu ino na oho makoria hoi ngai kumetika mbu amu Nyau ino yaga gukorwo yukite na moroho moru. Oho ni moretie andu aria mareithagia ngui na Nyau gucimenyerera niguo gwithema mirumu iria gwatanagio ni nyamu. Ona thutha wa Aikari ya itura ria Kagondu Ndenderu gukorwo moragite Nyau iria ikoretwo ikimanyarira mari na kimako ati Nyau na ngui cia itura riri ciaga gukorwo ciri na murimu ucio riu makiuria thirikari ya kaunti ya Kiambu ike mituki niguo kumateithura ruo ruru. Ngiribotera Kameme TV ndi gicagi-ini gia Kagondu Ndenderu kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wanjiru wa Foro.